Ngemi ndware kũ? Ũngĩmĩrwo ngemi ũngĩcoago. Ngemi atĩ Inya, mũirĩtu aigagĩrwo inya. Mũndũrũme nĩwe wa ithano. Aigagĩrwo ithano. Nĩ ũrona mokoragwo mwĩna kĩrĩa? Mwĩna patriarchal nginya supremacy. Rĩu inyuĩ mũigagĩrwo nyingĩ tondũ nĩkĩ? Mũndũrũme nĩwe kĩongo. Ũguo You know, maũndũ ma mũndũrũme na mũtumia rĩ, ndũngĩagio, it is biblical. Tũtikũingĩra mwena ũcio. Nĩguo ndakwĩra, Ndinoka, don't, yeah, don't. I cannot. Nĩ Ngai wekire ũguo. And I struggle with that. You do struggle with that, but you are ona we ndũrĩ mwene we. Tondũ I feel like tuonagwo ta twĩ lesser being, but it's No, okay. no, no, no. Oh, no, no, no. It is only mũndũ accept harĩa wĩra wake. Uh-uh. It's okay. No, no, tondũ rĩrĩ no mĩeke gĩtũmaga rĩongerwo nĩ rũcamba nĩ rũkĩmi rwa camba ruongagĩrwo ũcio nĩho tũkĩranĩte na tondũ ici tiga nĩ arĩa maũndũ marathiĩ magacenjia rĩ, airĩtu matiratũmagwo mathiĩ magatahe ona matingĩtũmwo no mũthĩ Gwĩka atĩa? mathiĩ magatahe. O gũtaha andũ. Ĩ nĩ mahiũ Na indo. na nĩ mokaga nginya na andũ. Ĩĩ. Ĩ magathiĩ magataha nginya airĩtu ene magoka magatuĩka aka nĩguo tene kwarĩ O rĩu rũkĩmi rwarĩ rwa ũcamba. Ũcamba. Okay. Koguo no nĩ role and responsibilities. Thikũ ici nĩ maugagĩrwo? Ma Maciarwo? Athuri. Tondũ matirataha kana nĩ? Mahoga kugĩrwo nĩkĩ? Oh, ikinya hau. Ĩ no ndikĩrĩ na ũru. Oh, yeah. Do you know that one useless food that you miss na nĩ ũmenyaga gũtirĩ value ĩrongerera thĩinĩ wa mwĩrĩ? Ta irĩkũ? Ta mahu. Ndikoretwo Ndũngĩmici mahu. tũngĩenda kũrĩa mahu. Aca, ndũngĩmici mahu. Imagine. Na ndĩramenya very well. Maya ndĩrarĩa. It's a it's waste. Ũkĩrĩa no taurũ tu no kĩmũkĩra ũkũmũrĩngĩtie oro ũguo. Wakoretwo ngĩmici mahu. Mahu mega marugĩtwo mũndũ anjĩrĩra harĩa mahu mega marugagwo. Kũrĩ andũ marugaga mahu. I know, right? Yani, He hĩndĩ ndarĩ kipawa gĩa kũruga mahu no ndarĩ na nda ndaciara Ũkĩboeka. ndiũ kũrĩa gĩathire kipawa No. gĩgĩthiĩ. But you need to start again. Ũkĩnjĩra kana baby nĩ tũkũbatara tũcokerwo hau ũguo. Ndĩramici mahu ona ũngĩnjũria recipe ĩyo thaa ici ndingĩkũrugĩra. No, tũmahu kũrĩ andũ marugaga mahu wega. Kai. Yani ona ũkaigua tũngiuga wongererwo. Na hĩndĩ ĩyo tondũ ũrongererwo gũtirĩ andũ Na gũtirĩ marongererwo. andũ marateithia Ĩ mũno. mandagĩtarĩ magĩkiuga. Ĩ, no ũhũni. Irio iria useless kabisa. No hũni. No kũhũna tu. Nĩ ũkenie kanua na nda. Na nda. Nda ĩ kanua of course nĩ ũndũ wa taste buds. Nĩ ũndũ wa cama tondũ ndegwa kũrĩ andũ marugaga mahu ũkauga ĩ. Otherwise mũgũkĩruga na mũrugaga Tũkũtinangana na ni thũkũma gũkũ tũgũtinangia kĩrĩa spinach. Ĩ nĩ ka spinach. Ĩ spinach. Ĩ. Ĩ Mũkũruga? tũrarugire biũ na tũkũrĩa ĩ. Ĩ ũkũrĩa biũ. Ĩ. Ĩ mũndũ aruga to nginya akĩrĩe. Wĩ ti kũrĩra. Ĩ. Acirĩire biũ ndĩamerĩte ona ciaku ciaga mũrĩire. Nĩ ũkũrĩa? Nĩ ngũgũteithia. Nĩ warĩire ciakwa? Nĩ maci. Oh, okay. Ĩ. Ona ti Wangarĩ? Aca. Okay. Wangarĩ rwa kĩrĩa. Wangarĩ wa gũkũria TikTok. Wangarĩ arandwarithia kũrĩa Ĩkũrathiĩ atĩa nenda-inĩ. TikTok? Maranjĩtire kenyenji. Ngai. Be nice. Ndĩroria atĩrĩrĩ, mbeca ciũkaga atĩa haha tondũ njuga nĩhokaga mbeca. Hombo horere ndũngĩambia ũkũrakũre. Ndakĩrirwo he mũndũ ũrarĩa ndũmĩre anga ndũ nĩ cimba kana nĩ ndũ. Ah, ũgũtũmĩra? Ĩrarĩa anga na ngiri anga thate. Arabu? Rĩu no waigua ndĩroragia rĩu ciũkaga atĩa. Wagenda arakuonia. Wĩna matibia ciaku ararĩa? Nĩ tũrathire mwena ũcio. Ĩ. Na rĩu ndagĩtarĩrio wega ũrĩa hokaga. Ĩ, nĩ ũrahingũrire account? Tondũ iria ingĩũkaga atĩa mwena waku? Anjĩtwo kũhingũra ũmũthĩ. Okay. Ũmenyerere na Wangarĩ. Nĩ wa thoko ĩyo tene. Anjĩtwo kũhingũra ũmũthĩ. Ĩ, gũkorwo gũtũ cekeri ciĩkuo. Ĩ, ĩ, tũrathiĩ nginya live thikũ ici. Oh, na Wangarĩ? Ĩ. Ĩ. Aranjĩrire hena ũndũ anyonirie gakagohe chuchu tũgakanyakanya. Ĩ. Tũkĩona twĩ live kũrĩa. Ũkũninda. Ah, na gũkũ mũkĩrĩ na kanyamũ. Indo nĩ ciĩkuo. Ciĩkuo nĩ ndĩraciona. Ciĩkuo. Aya, star tũmanengere. Ĩ, iticenjetie no ũrĩa. Nĩguo. Ĩ. Star 283 hash 7. Oh, haya. Oh. Rĩu ira rĩ, Ehe. nĩguo nyuma nĩ ngũtukanĩirwo Chamo ndũrĩ nake by the mũraina Chamo. Ndĩrarĩ kuo? Aca, tiga gwĩtua. Oh, aca, na ndimuonete. Oh, Oh. ũrĩa wathiĩ nĩguo Chamo athire. Tamba ũhorere matangi na runda rĩ ona no cionane. Yokoroka magũrũ. Niĩ ngari akorwo ndĩmĩkĩhũrithie bara ona ndĩkĩrĩ atĩ rĩu ndĩgĩthiĩ matangi. Tondũ niĩ ona ũndũ ũcio nĩ ndaheirwo kaũndũ nĩ karaheire pressure hwaĩ. Tondũ tũraririe nake ira nake. Anja nĩ aroka ũmũ. Amũria atĩrĩrĩ, nĩ muonanĩte handũ? Ona ndirakĩoya ribu. Arĩ ribu. Oh, ndirĩ na ũhoro. Marĩ serious? Ndamenya ũmũthĩ. In fact nderwo nĩwe. Reke mũrori tũgĩcirie ndirarĩirie njaro. Aya, reke tũgĩtambũre ndaigua nawe tondũ Ng'ang'a Mbũgue gũkũ. Ng'ang'a Mbũgue arekinya bũrũri rĩ ona ndũnyanjĩra ũikaire atĩa. Rĩu rĩ, bũrũri nĩguo ũraugire nyamũ ici rĩ. Ndũ. Ici ũkwendaga gũtũhe rĩ. Ciambe irũgame. Ciambe irũgame ĩĩ. Haya kwĩna ũguo. Na rĩu rĩ. Bũrũri rĩ. No maroraga andũ. No ma oh ĩĩ ehe. Andũ atano marakuire na Transmara tondũ wa mũgũnda. Ĩĩ cia mũgũnda nĩ nyonete. Ĩĩ. Guo bũrũri ũhana ta na documentary ĩrakiuma ĩrĩa ya kĩrĩa ya rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ thutha wa BBC kuma marabuatanĩrĩria kũrĩa Transmara Narok. Nĩ kũũru. Maraita atano. No nĩ kũrĩ na andũ makĩnyitanĩte. Andũ mekũnyitana. Rĩu rĩ Matiang'i ndarariũkire. Ĩĩ. Ira rĩ megũcemania. Maraugire atĩ bata nĩ mũndũ athi tamu ĩno. Ĩmwe. Rĩu ũrona to kũnjũkia hau wothe. Ũrona tarĩ ũ? Niĩ ndĩrateta makũrehe mathaa. Arirũkie? Okay. Okay. Ndĩrenda tũgathwo nĩ mũtumia twendi kĩ. How do you feel about that? No me I'm okay. Okay, you're okay. Tondũ tarĩu ĩkorwo nĩ ũtũtwara nayo nyũmba rĩ. Ũgũkĩra ũtũire wathĩtwo. Mwakwasa gũtirĩ mũndũ wathanaga ta mũtumia. Kwĩraga ũkĩra ũrĩe. Ũkĩra ũrĩe na ikũhora. Ĩĩ. Ũrogokĩra. Aya. Koguo rĩ niĩ no nyende tũgerie by the way. Tondũ aya nĩ makũnina bũrũri. Nĩ mekũnina. No ageithio. Nĩ ndageithĩka. No. Ariuga atĩa? Welcome back. Thank you. Season. Thank you. Gĩkonyo thoko ya Kayole aroiga atĩrĩrĩ, tuna watching Kameme TV from Kayole na ngakĩra no season welcome back. Nĩ ndagĩ nĩ ndacoka na nĩ ngatho. Yes. Dr. Who, good morning maina twema mũno Gĩkũyũ na thayũ mũingĩ geithia no season mũno na kanjere kĩmũgeithia nginya Ciro wa Kubo Seeds na Samuel Kehera chairman wa Kikuyu. Nĩguo. Munyire wa wise is here. Yes. Watuĩka digital koguo no season ndakuonagia ũndĩ. Oh, gaka naka nĩ Rekei ndĩmũhe ũhoro. Nĩ niĩ ndambĩtie kiumo kũmwĩra tene. No no akĩnjigue. Ihi nĩ ndaingĩrĩte. Nĩ harĩa rĩrĩ nĩ harĩa wanjĩrĩte nĩ kũrĩ wĩra mũingĩ na nĩ ndĩrona he wĩra mũingĩ. Kaho iti good morning maina kĩhumo gũkũ kĩa Mwangi kaho. Ũyũ nĩ Mĩrĩ Hector. Oh, Mĩrĩ Hector. Aroiga good morning maina kĩhumo gũkũ Gaturi kĩa Mwangi kĩa Mũrĩ Gaturi twarahũkire wega mũno. Twarahũrire my mom Jane Muthoni nĩ mũciari wa Wokavi Abiano ni when she was away. Ulijua kuanguka nayo. Ndakũigua ndĩramonaga. Ĩĩ, marokĩte mũno, tũthiĩte mũno. Nĩguo. Peter Wambui nĩ atũgeithia njĩra no ni welcome back. Atĩ ngeithie mũtumia wake etagwo Ann Gaki e magomano ma Mũkuria Kandara. Atĩ maino mũthĩ nĩ tũraitĩrĩria noni maĩ nyone mũndũ rekei ndĩmwĩre. Kana atũhe keki. Keki ndigĩrĩrwo nĩ kũmũhe. Mũndũ ũgwĩtwo Christopher Mwangi. Hi doctor, give professor a piece of cake. Ma. Ma. Ndũkaigua wĩna thĩna. No ngũgũkĩrĩa rĩera-inĩ. Na Njoroge Kaimenyo makandika ndagĩkũgeithia na Mary Hector ngamuona o rĩngĩ na Duncan Thiga ekinunga Nyeri watching. So it's time for magathĩti. Yes, Nyang'ang'a wa Mbũgue gũkũ. Ndĩrĩ na Mbũgue tũkĩmenya nĩ atĩa mũndũ gwĩtwo Matiang'i arakĩenda. Ona rĩu mũthũ nĩ gũtũmĩrwo Lion. Ngai no ũcio wanjia ũguo. Nĩ Brian. Brian ĩyo nĩyo ĩna kĩrĩa ĩna indo. Ĩna indo ĩ. Ĩĩ, ĩyo tiguo Brian. Ĩyo mũthĩ tũkũingĩra live nawe. By the way. Ndarathiĩ ndĩrarũria kũrĩa ĩ. Jesus, make it stop. Tarambere. Kũrũria nĩ kuga atĩa? Ũramera atĩa rĩu? Kũrĩa ndĩrendia guoya bia mũno. Okay. Kanjĩra ndĩromera ruo mũno ngĩthiĩ na thuti. Ĩĩ, ndũthiaga na thuti. Yaga rĩu ndĩ common ndĩ mũraiya wa kawaida. Yes. Ĩĩ, ũkũragia. Which is true. Ĩĩ, ngũrĩre kaitũma body smart tũrora. Thank you very much. Tukirathe rĩera nĩgetha tũkĩmenye ngathĩti irakiuga atĩa. Yes, and moved by bloodshed. Nĩguo ndakwĩra. Standard. Wa BBC ĩkorwo nĩ maramwĩrire na maramwĩra marĩtwa na maũru. Hawaogopi. Right, tukirathe rĩera. Ngatho cia mwanya thengiũ mũno makĩria nĩ twagĩcokereria na nĩ gũcokereria kana nĩ gũka twoka nĩ gũka tondũ na mbũgua tũtirĩ tũra mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a tũtikĩrĩ tũrakĩmũigua na tũkĩrĩ nake thĩinĩ wa studio citũ na tũkũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ikereka rĩa Njũkĩ Mũhũngairwa na ngakũnyita ũgeni mũno makĩria kũrĩ gũkĩa gũtirĩ ngware kĩrĩ mbico no wega tũkĩaria wĩthagathage nĩgetha ũkamathe nĩ tondũ waumagara no ũkuona. Karibu sana. Asante sana Maina. Yes. Hora wa matuko. Mwega mũno wakwa. Okay. Wiki nĩ yainama. Iyo wega. Ĩĩ. Ĩni. Nĩ umagarangĩte? Ndingĩaga tũwe ndindagĩkwĩra atĩrĩrĩ. Cera cera watho wa hiti namba 8. Ĩĩ. Ugaga cera cera. Rĩu nĩ ndĩrageria. Rĩu nĩ ngwamba ona nĩ ngwamba gwetha thikũ cigana ũna nani. No no sisi nĩ arandigĩte haha ndĩ wiki. Ĩĩ na ũrahũrĩkĩte kũhũrĩka ũmũthĩ ndona wĩna riri. Ngwĩciria nĩ agũcangamcaga. Rĩu ndũngĩaga gũcanjamũka. Ĩĩ ona ndũĩ nginya gũkũ ona nĩ kiugo kĩa Ngai ti Gĩkũyũ. Erĩ nĩ egagũkĩra ũmwe. Ĩĩ nĩma nĩma. Rĩu rĩu ndĩratigĩtwo harĩa ũguo bogothari ndĩ wiki. Ona he karwĩmbo thikagĩrĩria ĩ. Kaiga he mũirĩtu warĩ mũthaka mũno ahĩtũkaga handũ ngui ikamba gũtiga gũkũga. Cikĩamba kũmwĩrorera. Abuĩria nĩguo cianjagia kwĩhaija. He mũndũ ahĩtũka haha. Tageithia mwĩroreri tondũ tũtiĩrĩgaine. Mũthenya ndĩrenda kũgeithia rĩrĩ he athuri arĩa twacemanirie nao Naivasha. Twarĩ Naivasha kwandĩka mawatho merũ ma andĩki a mohoro. Na ngwĩciria ona karamu kau gatomĩte rangi nĩ ũronire mũthenya wa ira gũkĩrwo andũ mambe matigie gũkanyakanya. Kamarĩ kambe gaikare kando. Ĩĩ na ndoraga haha ngũhoyaga mbia icio rĩu ndona nĩ ciarũgamio ũtarĩ wahe. Tũrehere cio ũmũthĩ tũrĩe tondũ rĩu rĩ. Tũgeithie mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Kamau Kanyi wa Soko Huru na mũthuri ũgwĩtwo Gacomba wa Moro Group. Twacemanirie nao taũni ya Naivasha na maranjĩra nĩ matĩroragĩra na marakenire mũno na marokaga makĩũragia nĩwe nake ũngĩ akauga nĩwe. Rĩu makinyĩrwo nĩ ngeithi citũ. Na nĩ wega mũno mwĩroreri wothe harĩa ũkorwo ũrĩ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Na matuona mũgatũgeithagia. Na mũndũ wĩna gĩconda tũmeraga tũtirĩ allergy. Tũkanyuanĩra. Na nĩndakenire mũno nĩ athuri acio kũndũgamia. Na nĩ mandũmire ngeithi ciaku. Ndagithĩka mũno. Asante. Na nĩ wega mũno kũmenyeka ti kũriga. Na mũndũ nĩ akenaga mũno na noguo ũroiga. Mũndũ nĩ akenaga mũno athiĩte na kũu nja ũkona mũndũ mũtũraga nake. Nĩ harĩa mũtonanaga wa haha kwa haha. Na ndamerire nginya one of the Fridays nĩ tũkũbanga macambĩki maigana na moke tũrĩe rwĩmbo. Hau hangĩkorwo he hega mũno. Ngwĩhoka nĩ ũkanjĩta. Nĩ ngagwĩta tondũ ici andũ aya rĩ we are so close atĩ wonaga ta ũyũ mũndũ mũtirĩ muonana. Nĩma nĩma. Ta rĩu kũrĩ ona andũ nani ndĩriragĩria kuona nĩ macambĩki maitũ ma o mũthenya no ndimoĩ. Nao nĩ manjũĩ tondũ nĩ manyonaga o mũthenya. Na nĩũĩ andũ mangĩnyitana meciria rĩ monaga ta me kĩndũ kĩmwe. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũgucĩtie andũ makaingĩrana na matirĩ macemania. Na mwacemania mũkaigua ngoro nĩ ciayũkania no ũndũ ũcio ũgoka wega. Nĩ andũ a goro tũkũmetha. Karibu. Rĩu ndwakĩona ũrĩa maũndũ maregariũra? Bũrũri nĩ wanyu ũyũ. Ũyũ bũrũri rĩ twambie na ngathĩti ĩno ya kĩrĩa. Mũraũtwarithia ta nduthi ya kũiya. Ũyũ bũrũri rĩ, yani andũ matenda bata bũrũri. Twambe tũthiĩ karatathi ka namba ĩmwe ka ngathĩti ĩno ya ĩno ngwenda kuga 2027 tondũ nĩ yandĩkwo. People Daily. People Daily. Mũthenya mweri 30. Na rũciũ ngwĩciria nĩ mũthenya wa rĩba. Rũciũ nĩ mweri ĩmwe. Koguo ũririkanwo. Rũciũ nĩ ndirikanwo ithuĩ tio twokagĩrwo mũcara. Andũ arĩa marutaga wĩra othe maririkanwo harĩa marĩ. Makiririkana iria mũnene aroire araitwara kwa housing na kwa SHA tũgĩcokerio mwena ũngĩ. Ithuĩ na mbunge matiacokeirio. Ona na nĩ marongereirwo mũcara. Rĩu thĩinĩ wa thĩ nĩo amwe arĩa mena mũcara ũrĩa mũnene biũ. Kai thĩinĩ wa thĩ. Na rĩu rĩ nĩguo gũkorwo ũndũ gũcenjia mũndũ athiĩ auge rĩu nĩ okay. Ngwĩraga tũrũgame na nĩwona Gachagua nĩ ararugũria kĩama mweri 15. Kana tũmũhe thireti atũhe direct ticket kana twage okay. Tũmekĩre ngathĩti. Ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba ĩmwe kararia ũhoro wĩgiĩ inside the big fight for Gen Z's voter. Na ũngĩthiĩ karatathi ka namba inya ndeto ĩno nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩona ĩtambũrũkĩtio na njĩra njithĩranu makĩria yegemainie na rĩu Gen Z na arĩa maumĩrire nĩ ũkuona mbica ĩyo Na no kongwĩciria ĩno yahũrĩtwo hĩndĩ ĩrĩa mahũragĩrwo bara nĩguo. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo kwarĩ na maandamano. Na maandamano. Kwarĩ June 25. Ĩĩ. Rĩu rĩ kũratuĩka andũ nĩ marona ateti rĩ nĩ marona rĩu kĩrĩa kĩngĩguna mũndũ nĩ Gen Z angĩkorwo nĩ ũkwenda gĩtĩ na kũragĩtuĩka tondũ andũ arĩa aingĩ mererwo nĩ over 70% ya population ya Kenya nĩ andũ arĩa me thĩ wa mĩaka 35 haha tũkanyongwo kidogo. Rĩu kũragĩtuĩka rĩu politicians marateng'erania na andũ aya anini nĩ tondũ nĩ kũratuĩka o nĩo magũkorwo magĩ shape ũtongoria wa bũrũri ũyũ 2027. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo wonanĩtie atĩrĩrĩ, hena andũ mirioni 5 matarĩ moya kura. 5 million. Ĩĩ, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩũĩ kwarĩ na andũ ngwĩciria kwarĩ mirioni cigana arĩa maya registĩte. Gũgatuĩka Ruto arĩ na mirioni 7 na Raila arĩ na 6.5. Koguo andũ ta mirioni 14 nĩ maikirie kura na andũ mirioni 7 matiaikirie. Koguo kwarĩ na kĩndũ mirioni 20. Gũgatuĩka atĩrĩrĩ, andũ aya Gen Z rĩ, mirioni 5 rĩ, mũndũ ũrĩa ũkahota kũmaiguithia atĩ we nĩwe ũngĩhota gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, ũcio nĩwe ũgatongoria bũrũri ũyũ. Na nĩkĩo ũraigua ateti othe makiuga me mwena wa Gen Z. Wa Gen Z. Ĩĩ, onokorwo BBC nĩ ĩrakĩrutire riboti ya kuonania ũrĩa Gen Z magĩkĩrwo maũndũ matarĩ mega hĩndĩ ya June 25, hĩndĩ ĩyo kwarĩ na mũrũrũngano wa andũ kuga matirakenio nĩ finance bill. So mũndũ wothe ũkũhota kũmaiguithia, na ũmenye aya nĩ andũ a kuma mĩkĩra yothe ya bũrũri, Oya, ĩĩ nĩ kũu guothe. Egũkorwo ena mweke mwega mũno. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ma Gen Z mangĩtĩkĩra kumĩra na mbere moe kura, na nĩ twamerĩte ũguo hĩndĩ ĩngĩ, marĩkia kuoya kura magetĩkĩra kumĩra macikie, nĩ magacenjia bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno mũno mũno. Ĩĩ. Ona ndĩrona marerwo young people must walk the talk. Yes, correct. Thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩho rĩ, na nĩ ndakaraga rĩmwe rĩ, tondũ nĩndoririe andũ amwe nĩkĩ mũtaikirie kura mwaka wa 2022, makiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ twaiguire nĩtwaheo rũtha ĩ, tũkiuga tũthiĩ tũkageithie aciari gĩcagi. Rĩu ngamoria, ũroera kura Nairobi na werwo ũthiĩ ũgaikie kura ũkamba gũthiĩ kuona maitũ wanyu kana baba wanyu gĩcagi rĩ, ndũngĩakĩoire gĩcagi? Ĩĩ, nĩgetha ũgathiĩ ũkomagĩra. Ũkĩgũtha ndutura igĩrĩ na ihiga Na rĩmwe. ihiga rĩmwe. Ĩĩ, rĩu ũgatiga bũrũri mwena ũyũ na wĩna obligation as a citizen. Wĩna wĩigĩrĩrĩku wa gũikia kura na nĩkĩo weyandĩkithirie. Andũ mirioni 7 magĩte gũikia kura rĩ, acio nĩ andũ aingĩ mũno. Na thĩna ũrĩa ũngĩ twĩnaguo nĩ ateti aya kũnyitana thutha wa gĩthurano. Andũ nĩ manyitane mbere ya gĩthurano nĩgetha tũkamenya nũ ũgũtũtongoria, no ũhoro wa kuga atĩ niĩ ndacinda, we nĩ wacindwo, nĩ tũcemanie mbere, tũikare thĩ tũgayane itĩ ici, ũhoro ũcio nĩ ũthũkagia mĩikĩrie ya kura. Oya. Aya, Gen Z nĩ mwakĩigua ndeto no aicio no wega mũkĩthagathage rĩu nĩ tondũ wa ruo rũrĩa mũrakĩona irio bara. Nĩ wega rĩu mũkĩonanie mathũgũta manyu na njĩra ya kuoya kura na gũcagũra mũtongoria ũrĩa mũkuona angĩcenjia mũtũrĩre wanyu. Na matikariganĩrwo. Andũ aingĩ maita maingĩ nĩ mariganagĩrwo tondũ ateti mokaga magakũiguithia, ũkona mũndũ ũrĩa nĩwe twahĩtanĩtie nake rĩ, anga ndarĩ mũru, nĩ nitamũnyitĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Matikae kũriganĩrwo harĩa magereire nĩgetha hĩndĩ ĩyo yakinya rĩ, magakorwo nĩo mararehe ũgarũrũku thĩinĩ wa bũrũri. Oya. Ĩĩ. Kabisa. Yeah. Nĩ tũthiĩ harĩa kĩanda tondũ ndĩrona hena maũndũ maracenjirie, atĩ opposition strategy to field one candidate. Karatathi kau nĩ karatuonia mũthuri ũgwĩtwo, okay, nĩ tũrona arĩa tũmenyerete gũkĩona mũndũ ta Rigiji, Martha Wangari wa Karua, Kalonzo Musyoka, no Eugene Wamalwa, no nĩ kũrĩ na gakundi kangĩ geturanĩra haha. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Fred Matiang'i na JB Muturi nĩ mararĩ na gĩikaro mũthenya wa ira. Ĩĩ, marathiĩ makĩongagĩrĩkaga. Ĩĩ, hena maũndũ merĩ hau. Wa mbere, mangĩthiĩ manyitanĩte rĩ, mena mweke wa gũkorwo atĩ no magĩe na no ũhoteku wa kũrehe ũgarũrũku. Wa kerĩ, nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩta andũ angĩ arĩa matarĩ maranyitana nao moke manyitane, tondũ kũratuĩka andũ ta mũndũ ũrĩa warĩ Chief Justice wa tene, etagwo Maraga, na mũndũ ũrĩa wĩtagwo Okiya Omtatah, andũ no mende manyitane na andũ aya maraingĩrĩire mũng'ethanĩro. Mangĩhota gũthiĩ manyitanĩte marĩ aingĩ ũguo rĩ, no mahote kũrehe ũgarũrũku. Wa kerĩ, nĩ magĩrĩirwo nĩ kũgĩa na candidate ũmwe ũrĩa makaiga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe. No gwatuĩka o mũndũ nĩ ekũhũka arũgame, magacindwo gwĩkĩra oko thaa igĩrĩ. Ĩĩ. No So nginya mena manyitane. mweke mwega. No No matikae gũkirĩra hau. Ĩĩ. Mathiĩ manyitanĩte. Ona nĩ arokire mwena ũyũ nake ũyũ na wĩtagwo atĩa ũyũ harĩ wa Mĩrũ, ithuĩ tuwe ndona haha mbica-inĩ ĩno. Kĩraitũ Mũrũngi, Mithika Linturi. Ĩĩ, Mithika. Ĩĩ, Mithika Linturi nĩ aramanyitanire nao. Ĩĩ, no ririkana nake mũthenya wa ira rĩ, Kĩraitũ Mũrungi nĩ maracemanirie na mũnene wa borithi, mũnene wa bũrũri. Na matamatihwĩte kuma rĩrĩa oigire nĩ marenda kwĩyahũra na thirikari. Ngwĩciria onake rĩu nĩ ararĩrio. Koguo Mĩrũ rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmĩrorera tondũ hena siasa cirahũrwo cia hali ya juu mũno hau. Ndĩrona ndeto ĩno na ngona mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ arĩthaka atunywo opposition. Tondũ ici ũngĩrora maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaria ndeto ĩyo tondũ tũrona nĩ njĩkĩrĩire ũritũ mũno. Ta rĩu nginya andũ arĩa maroragirwo kũrĩa Transmara, kũrĩa Narok. Raila Odinga no aragia kana ndarĩ gũkũ. Ndarĩ araria ũhoro ũcio. E gũkũ. No rĩu rĩ, he maũndũ merĩ. Mũtingiuga mũndũ ũyũ tu no ũngĩarĩrĩria mũingĩ, na aingĩra thirikari-inĩ mũkaiga nĩ eka mahĩtia. Koguo no mũhaka mũtue itua mũkwenda akorwo e mwena ũrĩkũ. So nĩkĩo ndakorwo ndakwĩra atĩrĩrĩ, andũ ateti matuĩka atĩ gĩthurano gĩathira nĩ marĩnyitanaga rĩ, wacindire na wacindirwo rĩ, thirikari nĩ ĩthiaga ĩkagĩa mũgagayo. Andũ nĩ mauge ithuĩ twaikĩirie mũndũ ũyũ kura, onokorwo nĩ twahĩtirie nĩ tũthiĩ nake nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgacoka irebe-inĩ. No maũndũ maya ma kuga atĩ ũmũthĩ we wĩ mũng'ethanĩro, rũciũ wĩ thirikari-inĩ, ũhoro ũcio ndũkoragwo wĩ ũkĩrehe maũndũ mega. Ta rĩu no ũngĩeciririe atĩ mwaka ta ũyũ wa 2025 Rigathĩ wa Gachagua nĩwe angĩakorirwo e mũng'ethanĩro. At the opposition. No ũngĩeciririe. One of the opposition leaders. Andũ nĩ maikirie kura, matiamũikĩirie athiĩ mũng'ethanĩro. Na andũ arĩa maikĩirio kura mathiĩ mũng'ethanĩro rĩ, me thirikari-inĩ. Maũndũ nĩ macenjagia. Rĩu rĩ, maũndũ mau matithiaga wega. Okay, sawa. Hena rĩrĩ, hena tũkwenda tũmũrĩke karatathi ka namba 4. Harĩa thĩ wa Gen Z rĩ, ndĩrona ambunge nĩ marakorwo makiuga kũgĩe na compensation. Hena mũmbunge ũraugire Gen Z makorwo magĩcompensatwo mũno makĩria arĩa makorirwo makĩũragwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa marĩ nayo nĩ maabithaa a borithi. Aretwo Tonga Mũkũnji. Na kũrĩa Manyatta. Na no kĩhoto tondũ rĩu rĩ, andũ aya rĩ matiathiaga kũrũĩra maũndũ mao o ene, mathiaga kũrũĩra maũndũ ma bũrũri. O ũrĩa tugaga andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi nĩ magĩrĩirwo nĩ gũcokerio ngatho nĩ thirikari ya Uhuru ĩrĩa ya mbere ya Jomo Kenyatta rĩ, ona anake aya na airĩtu aya marĩa moragirwo nĩ borithi na jeshi hĩndĩ ĩyo ya June 25 rĩ, nĩ kĩhoto bamĩrĩ ciao cikĩheo compensation tondũ mathiaga kũrũĩra haki ya andũ othe. Gũtirĩ mũndũ wathiaga hau atĩ etware eganithie kana eke maũndũ make we mwenewe, mathiaga kũrũĩra mũingĩ. No kĩhoto magirwo kũheo kĩndũ tondũ ta rĩu rĩ, ũrona ta rĩu andũ angĩ aciari ao rĩ mathomithie ciana icio nĩ kũ graduate cia graduateaga, no mũndũ ũcio mũciari ũcio agĩtwarĩrwo mwana ithandũkũ. You know, thirikari nĩ yagĩrĩirwo na jeshi ciaingagĩrĩra kũna, you know, tondũ ndĩramakire mũno. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, na no wega kwaria kĩhoto onokorwo rĩmwe nĩ kĩhotagĩrĩria mũndũ. Installation ciothe cia thirikari iria sensitive nĩ ikoragwo ciĩna borithi na imwe nĩ ikoragwo ciĩna jeshi. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ aya monire nĩ mahotererio mũno nĩ imwana rĩ, makiuga nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha magitĩre bunge ya bũrũri. Marĩ kuo na nĩ watho wamaigĩte hau. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ, nĩ gwathire ũrĩa gũtagĩrĩire nĩ gũthiĩ, na jeshi nĩ cioragire andũ na borithi nĩ cioragire andũ. Andũ nĩ moke mahoyanĩre mũhera, bamĩrĩ ciana ciao cioragirwo maheo compensation. Twĩke kĩndũ gĩtagwo reconciliation, andũ marie ũhoro ũcio, maiguithanie, wa kũhera here, wa kuohwo ohwo, na wa gũtuĩka compensated atuĩke compensated. Na tũnine chapter ĩyo na tuge ithuĩ ta bũrũri tũtikenda ũhoro ta ũcio rĩngĩ. Aya, nĩ tũhiũke karatathi ka namba 14 nĩ tondũ kũrĩa Mandera rĩ, nĩ kwĩ maũndũ marahanĩkire. Andũ marathire matarĩ borithi Kware. Na at least 5 workers, andũ aruti wĩra a Kware 5 nĩ marakorirwo magĩkĩũragwo mũthenya wa ira rũcinĩ tharĩko-inĩ ĩrĩa kũrakuo ĩratabanirio nĩ gĩkundi kĩa Al-Shabaab kũrĩa kaunti ya Mandera. Andũ aya rĩ marathiaga kũhũra mahiga, marona matatũ, na watho wa Mandera ugĩte atĩrĩrĩ, ndũkae kũingĩra matatũ ĩtarĩ na mũthigari na mũthigari ũcio ũtarĩ na mũcinga. Ndereba wa matatũ ona kahũa nĩ keru rĩ, aramera reke tũthiĩ akĩrĩ o haha. Na rĩu andũ acio mathire marutwo matatũ na 5 nĩ maroragirwo, ana acio angĩ no Ngai ũramahonokirie tondũ rĩu manjia kũrathũkio rĩ marora. Ndereba ũcio nĩ aranyitirwo na no kĩhoto ndereba ũcio anyitwo. No andũ nĩ marũmĩrĩre watho. Mwerwo atĩrĩrĩ, gũkũ gũtikoragwo gwĩ kwega. Tigai kũgera gacĩra gaka no wega gũthikĩrĩria. No nĩ ũndũ wa andũ kwenda ciringi ya na ihenya na ihenya na ihenya rĩ, ndereba ũcio arakira aramaherenia na ndũngĩmenya kana mararĩ rũmwe na andũ acio marathire kũraga andũ acio. Koguo to wega gũthikagĩrĩria ndeto cia mũndũ angĩkorwo nĩ mwĩrĩtwo wega. Mũndũ wothe ũkũingĩra ngari ya mũingĩ nĩ a make sure hena mũthigari thĩiniĩ. Tondũ rĩu muoyo wa mũndũ ti kĩndũ ũngiuga atĩ nĩ ũgũthaka nakĩo. Acio nĩ andũ marateithagĩrĩria bamĩrĩ ciao gwetha ũboco, ũcoke rĩu mere atĩ rĩu nĩ manjia kũreherwo mĩĩrĩ ĩ ithandũkũ. Hau hatirĩ kĩhoto na hanini, hatirĩ kĩhoto na hanini. Na okay, na borithi rĩ tũtigĩkĩmarumu tondũ matigĩkorwo me kũndũ guothe, no rĩu kũndũ gũkũ nakuo nona mbũgua security ĩ thĩ mũno, ĩ thĩ mũno. No rĩu nĩ watho wa Kenya ugĩte atĩa? Mũndũ nĩ agĩrĩirwo kũruta wĩra handũ hothe Kenya yarũma. Rĩu ndũngiuga atĩ niĩ ndikũruta wĩra Mandera tondũ gũtirĩ na security, na woka gĩkũ Kiambu rĩngĩ ndũrĩ na handũ ũngĩhota. Thirikari nĩ ĩgũkũ-ensure kila mũndũ harĩa arĩ. Exactly. Na nĩkĩo andũ aya mareragwo atĩrĩrĩ, mũtino nĩ ũronekire, no nĩgetha maũndũ maya matige kuoneka rĩ, mũgĩthiĩ handũ rĩ, thiĩi na escort. O ũguo tu, nĩgetha tũgitĩre mĩoyo ya andũ aya. Na gavana nĩ araugire wega mũno tondũ ndĩramũthikĩire mũthenya wa hwaĩ, araugire atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũngĩkorwo wĩna information ya kũmenya rũciũ andũ nĩ makaratharĩkĩrwo, nĩ ere thirikari nĩgetha ndeto icio cikahota kũgirĩrĩrio. Kũrũkũ ndikĩrĩ nĩ ũrathiĩ Mandera? Wĩhĩ no nĩ thiĩte Garissa. Ona ti tene no mwaka ũyũ. Na rĩu rĩ, andũ a Garissa nĩ mandakarĩire mũno tondũ ndamũragia atĩrĩrĩ, tũrathiĩ tũtarĩ na borithi. Makĩnjĩra ti Garissa ĩrĩa woĩ. Garissa nĩ yacenjirie. Na rĩu nĩ kwagĩire na ũgitĩri wa kũigana, na andũ nĩ mamenyire atĩrĩrĩ, o nĩo magitanagĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, kana wĩ mũkristo, kana wĩ mũithĩramu, kana wĩtĩkĩtie atĩa, na maũndũ mau nĩ mathiĩte makĩnyihaga Garissa. Na ũguo gũthiĩte Garissa rĩ, noguo kaunti ta cia Mandera na Lamu magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Andũ manyitane atĩrĩrĩ, niĩ ndirakorora kana wĩna njuĩrĩ nyũmũ kana wĩna njuĩrĩ njororo, nĩ tũgitanĩre tũrĩ andũ a Kenya. Nĩwanyita? Na angĩkorwo bũrũri wa Garissa nĩ ũrekire ũguo rĩ, ona Mandera hatirĩ kĩndũ kĩngĩgiria mathome na ibuku rĩu. Rĩu tũrerwo thayũ nĩ ũrathiĩ ũcokereirie kũrĩa mwena wa Barikoi, kũrĩa Transmara ya mũhuro. Ĩyo nĩ page ĩrĩkũ? O karatathi kau tuma, karatathi kau tũrĩ ka namba 14. Nĩ tondũ nĩ ũkũririkana nĩ kwarĩ na ndũgamano ĩracũngithia ikuũ cia andũ atano, nĩ tondũ wa mũgũnda. Na mũndũ ũgwĩtwo IG nĩ arekinyirie kuo mũthenya wa ira na arakiuga kũrĩ andũ magũgĩthamio kuma kuma thibithaa nene ya borithi, no nĩ kũrariga nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere. Ndona ngathĩti ya Standard nĩ ĩraria ũhoro ũcio, maybe no tũthiĩ tũhutĩrĩrie Standard? Nĩyo page main story ya Standard. Na oh, nĩkĩo rĩu unmoved, tatiga tayuka. Tene tũthiĩ thĩinĩ wa Standard karatathi ka namba ĩmwe mũndũ ũgwĩtwo Chamu. Na we ndwendaga kuonio nga. Nĩkĩo marauga unmoved by bloodshed, na tũgakĩrwo atĩ ona bũrũri ũtakĩrĩ ũrakĩhona, ũtakĩrĩ ũrariganĩrwo nĩ ndeto ĩno ya maũndũ ma Gen Z, na tondũ tũragĩcokereirio nĩ BBC na ĩreka na njĩra njarie mũno makĩria maraona maũndũ marathiĩ na mbere. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, fresh reports have emerged of police firing live bullets. Ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Narok, na andũ atano nĩ marateire mĩoyo yao. Na ikundi cia gũtetera ihoto cia mũndũ ciũkĩrĩte na njĩra nene na irenda andũ aya makorwo magĩkinyũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Na kũratuĩka hena mũgũnda wa ĩka 3,300. Ũcio nĩguo ũrarehe thĩna. Na ndĩronire gũgĩtuĩka atĩ hena kĩganda gĩa cukari kĩrenda gwakwo kũu. Kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, mwene kĩganda gĩkĩ nũ? Na nĩkĩ kĩratũma akorwo ena hinya mũingĩ ũguo nginya andũ nĩ mara andũ mena title nĩ marerwo moime mĩgũnda yao na matirarĩhwo. Na watho wa thirikari ugĩte atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩna title genuine na thirikari nĩ ĩrabatara mũgũnda waku, nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkũrĩha na magĩrĩirwo kũhũthĩra the National Land Commission. No rĩu gũkũ kũratũmwo borithi, na ndĩronire nginya mũnene wa borithi akiuga atĩrĩrĩ, regional commander ndarerĩtwo atĩ borithi nĩ iroka. Mũnene wa DCI ndarerĩtwo, no borithi nĩ cioka, nĩ cianjia kũratha andũ, andũ nĩ manjia kwĩrwo umai gũkũ nĩ kũrahandwo cukari. Nũ ũngĩkorwo wĩna ũhoti mũnene ũguo wa gũtũma borithi ithiĩ cikarute andũ mĩgũnda-inĩ yao matarĩ kũrĩhwo? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene. Hena mũndũ ũrangenirie mũno tondũ atongoria aitũ metagwo meragwo wĩra wao nĩ maũndũ matatũ: representation, registration na oversight. Muthuri wera ũguo ũtuĩka niĩ tũtikĩrĩ ndũgũ rĩ. Etagwo Johana Ng'eno. Muthuri ũcio nĩ arũgamire na andũ. Na nĩ arekire kĩhoto kĩnene mũno. Nĩ arangenirie. Ile athiĩ aroria borithi hana ndĩrametigĩra kwa nini mũnaua watu? Ĩni. Na nginya ũngĩra ĩkĩte manyamũ marĩa mekĩrire ithe matiagithio gwĩkĩra manyamũ macio. Ĩĩ nĩ arageretie kũmaruta. Nĩ arageretie kũmaruta. Tondũ rĩu rĩ na andũ aya makwenda magĩrio completely nĩ watho. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũka ũgĩũka wĩhumbĩte ũguo obvious ũroka kũragana. Koguo ndũrenda ũmenyeke. Na ndũrenda kũmenyeka. Ndũrenda kũmenyeka. Koguo ndũrĩ na wĩigĩrĩrĩku. You see? Na koguo ti watho woka kũhingia. Ĩni. Wĩna maũndũ maku ma kũrehe hau. Na nĩ aramoragia wega mũnene wanyu nũ na no nyende kwaria nake na gũtirĩ mũndũ ũrenda kuma na ũhoro ũcio. Tondũ ndeto ici rĩ ciĩna ungumania mũingĩ mũno mũno mũno. Ona athuri acio nĩ maroririe kĩũria kĩega. Twĩna taitũ. Mũratũingata mĩgũnda-inĩ itũ nĩkĩ na tũtikĩrĩ squatter, korwo nĩ squatter nĩ ũndũ ũngĩ. Na nũĩ ũhoro wa mbara rĩ tondũ ndĩronire nginya kwĩna kabira igĩrĩ cirenda kwĩrwo ta cirenda gũkuruhana rĩ ndwagĩrĩire ona hanini. Na thirikari nĩ yagĩrĩirwo kuoya makinya marĩa mothe mangĩhoteka kũgirĩrĩria clashes. Tondũ ũguo nĩguo bũrũri wanjagia gũthiĩ ũthũkĩte tũgĩthiĩ kĩthurano-inĩ. Exactly. Tondũ ta rĩu rĩ nĩwona ithuĩ ona ũguo nĩ maroragia andũ atano ũguo no andũ nĩ mena mathirĩ. Mena mathirĩ na nĩ marahũrio na borithi mĩguĩ. Ĩni, ndĩronire borithi thibitarĩ. Kwĩna borithi ciĩ thibitarĩ. Ĩni. Na rĩu no na rĩu nginya ũkarigwo kuga atĩa tondũ ta rĩu rĩ borithi aya no a mũrũ wa maitũ no nona nĩ matiga andũ atano makuĩte. You see, na niĩ njugaga atĩrĩrĩ ũguo wauga bũrũri ũraga ũguo. Na no amenya korwo andũ aya nĩ imaramari rĩ nĩ ũndũ ũngĩ. Aya nĩ andũ marauga marera borithi atĩrĩrĩ tũtikuma mũgũnda-inĩ witũ ĩ mũtatwĩrĩte kũrĩa mũtaratũtwara na no wamũtũma na kĩu nĩ kĩhoto. Nĩ kĩhoto mũno. Na kĩũria gĩtiũranagĩrwo gĩtiohanagĩrwo. Wagĩrĩirwo kwĩra mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ ĩno nĩyo court order okorwo wĩnayo. Watho ũraugire ũũ. Twakũhe thikũ 30 ũthame no ti gũkĩra rũcinĩ wĩ gwaku hwaĩ-inĩ ũkerwo atĩ gũkũ ti gwaku. Mũgũnda ũyũ nĩ ũrendwo no. Nĩ matwĩre. Ruto top security chiefs blamed for raising extrajudicial killings. Thĩinĩ wa karatathi ka namba inya rĩ kau ngathĩti oro ĩyo rĩ rĩu andũ arĩa marũgamĩrĩire ũgitĩri nĩo maramũrĩkwo mũno makĩria na magakuruhanio na ciĩko ici irathiĩ na mbere tondũ kũrakĩriga atĩrĩrĩ nĩkĩ o hĩndĩ ĩrĩa marĩ kuo gũtirĩ na ũigĩrĩrĩki andũ nĩ makuire gũkua tondũ tũngĩcoka last year nĩguire mũmbunge ũmwe ndiarikana ona kuaga mona Garissa aria one okay ũru aria ũru ndaraka agĩkiuga atĩ andũ matũrĩte makuĩte. Kũu nĩ kwaga rĩrĩ nĩ kwaga ũmenyo kũu nĩ kwaga kĩharĩro nginya kĩa gũthuranĩra wa ciugo tondũ ndũngiuga atĩ okay I accept andũ no nginya ma move on tondũ 2007 ile andũ no metigĩre magĩthiĩ na mbere no tũtingiuga atĩ we move on nĩ tondũ andũ matũrĩte makuĩte no. Aca hau rĩ ona nĩndamũthikĩrĩria ndanaria wega na hanini na hanini. No andũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo mena ũgĩ na nĩ wega rĩmwe mũndũ gwĩcokera atanauga ũndũ especially wĩ kĩng'ang'a-inĩ nĩgetha ndũkanae kuga ũndũ ũgacoka ũke ũkũrĩe especially wĩ na gaturwa ga ũtongoria kana wĩna platform rĩu ta ĩno twĩnayo. Andũ nĩ magĩrĩirwo mũno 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 gũkorwo magĩciria nĩ atĩa maraiga no to kwaria tu brrr ũcokage kwĩrira thutha-inĩ. Ta rĩu nĩ ũkũririkana mũmbunge ũrĩa waigaga korwo nĩwe angĩoraga andũ 5,000 ĩtagwo Maalim kwanza ũcio. So andũ nĩ magĩe na wĩigĩrĩrĩku na andũ maririkane atĩrĩrĩ iturwa ici tio meheire ona he mũhunjia ũrarire atongoria ũguo iturwa ici ti inyuĩ mwĩhete mũhetwo nĩ mũingĩ. Na nĩkĩo ndakwĩrire mũthenya ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ public servant kiugo public servant nĩ kuga wandĩkĩtwo nĩ mũingĩ wĩ ndungata. Koguo rĩ ndũngiuga atĩ rĩu we mũndũ ũcio waku ũkũmwarĩria ũrĩa ũkwenda kana ũkũmũteca ũrĩa ũkwenda. Hau hatirĩ na wĩigĩrĩrĩki tondũ kĩu ndungata ndĩrĩ yakĩra mũmĩathi. Exactly. Na andũ nĩ mariganagĩrwo ũguo na hau nĩho wonaga andũ makĩrĩra maithori gĩthurano gĩakinya andũ manjagia kũria nũ twahĩtĩirie. Na nĩ ciugo ciaku ciakũrĩire o mũthenya ũkaiga kaũndũ gakarakaria mũingĩ. Kariũki akĩra tahe karwĩmbo-inĩ ĩte nĩwe werĩire koguo andũ aingĩ nĩ kũrĩa mareria. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Murkomen nĩ ũmwe wa andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩmũrĩkwo mũno na ikuũ iria irathiĩ na mbere. Mũndũ ũgwĩtwo Chief of Defence Forces Kahariri aingĩrĩra haha nĩ tondũ thĩinĩ wa riboti ĩyo ya bunge rĩ mũjeci nĩ kũratuĩka arĩ part of maũndũ maya. Na mũndũ ũgwĩtwo Inspector General Freddie Douglas Kanja aya maratuĩka na rĩu William Ruto the four of them kũratuĩka aya nĩo mathaĩrĩire na magondereire wĩra-inĩ wao nĩkĩ andũ marakua. Na noĩ No wega andũ kũririkanagio atĩ iturwa ici rĩ nĩ cia kũhĩtũkĩra. Ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ, katiba ya Kenya yugĩte atĩrĩrĩ, anjĩtie na ciugo ithatũ, we the people. Na ĩkauga atĩrĩrĩ, andũ nĩo mena ũhoti thĩinĩ wa bũrũri, no ũhoti ũcio rĩ makadelegate, ũguo nĩ kuga magatigĩra andũ aya mahetwo iturwa. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo we nĩ ũhetwo gĩturwa nĩ katiba, ndũkanae kũriganĩrwo atĩ we wĩ ndungata ya mũingĩ. No na tũkiugaga ũguo rĩ, no wega tũririkane atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwarundire piũ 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 rĩ, mabunge mathiĩ bunge makiuga nĩ mahĩtũkia watho wa kuga atĩ jeshi rĩu no yumĩre ĩteithie borithi rĩ, jeshi nĩ ciarutire wĩra mwega mũno, tondũ jeshi ciaumĩra rĩ, ona ciathiũrũrũkaga o bara, ciaumĩra rĩ cieraga andũ inũkai, na hatirĩ mũndũ warathirwo. Koguo tũtikae kũriganĩrwo atĩrĩrĩ, ona kũrĩa andũ mena kwĩragwo waru mbuthu rĩ, ĩ thĩinĩ wa ikũnia rĩ, kwarĩ jeshi nyingĩ mũno iria ciarutire wĩra mwega na iria ciahoreririe bũrũri na iria ciatũmire kũgĩe thayũ. Koguo tũkiugaga aya nĩ manyitwo, tũtikae kũriganĩrwo aya nĩ marutire wĩra mwega. Na actually na noguo ona ira ndĩraugĩte, ndauga onokorwo tondũ nĩ tũrĩ nginya abithaa borithi arata aitũ na macambĩki maitũ, ũthiĩ ũgacemania mũndũ akwĩra nĩ akuona, andũ kwanza mũndũ ũrathiĩ akĩnjũria ũmũthĩ ndũrĩ studio, mũndũ ũcio they are our friends. Koguo ti othe kĩamĩa kĩmwe ndaugire atĩrĩ tũtigũcoka kuga ciamĩa ciothe, tondũ ici kũrĩ andũ mena ũigĩrĩrĩki na nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩoya mũcingo ũcio arathe mũndũ oro ũguo nĩgetha akenie mũnene. Nĩ ma. IPOA nao nĩ mũrĩkĩtwo mũno. Nĩ thiaya. Page ĩrĩkũ? IPOA ĩno ya borithi. Page 5. Page 5. Gũtirĩ wĩra andũ aya makoretwo makĩruta by the way. Na kũratuĩka no extension ya thirikari. Na ũguo na no marĩ mũrĩ ona gũtirĩ ũkiuga mathuthurie thirikari na no thirikari rĩ. Kũrarigwo nĩ ũrĩkũ magĩkorwo makĩruta. Mena kĩhoto. Ũcio nĩ wa mbere, mena kĩhoto kĩa kũruta wĩra ũcio. Magĩthaĩte tondũ rĩu kĩrĩa mena kĩo rĩ nĩ kũmaĩrĩria. Rĩu rĩ thĩna warĩa atĩrĩrĩ, nĩ mahetwo wĩra makerwo atĩrĩrĩ, borithi nĩ ciarutire wĩra mũcabu, tũrenda mũtwĩre nũ na ũ na ũ na matwarwo igoti-inĩ. O rĩu maikaraikaranga, tũtirĩ na mahinda ma kũigana tuongererei, maikaraikaranga, tũtirĩ tũrakinyũkia ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire tuongererei mahinda. Rĩu rĩ tũgũtũra ũguo nginya rĩ. Angĩkorwo journalist nĩ makũhota gũthiĩ makarora CCTV footage makaiga ũyũ nĩwe warathire, ũyũ nĩwe warathire ũyũ. Aya na mena mahinya mothe rĩ, na mena mbia cia thirikari rĩ, na mena nginya contact cia borithi na kĩ na kĩ rĩ, maremetwo gũthiĩ gũthuthuria ũhoro ũcio nĩkĩ. Rĩu ũkona nĩ maregucia na kahora kau nĩko kararehe thĩna. Na chairman wao nĩ mũrata wakwa, arĩ mũnene wa ABC tene. Isaac Hassan. Nĩ agĩũkire na nĩekĩra macicio ta nĩokire ndagagĩthũkĩrie andũ a macicio. Koguo nĩ arutire wĩra mwega. Rĩu rĩ niĩ ndiũĩ ũrĩa ũkuga igũrũ just briefly tondũ tũtirĩ na mahinda kwenda tũthiĩ thĩinĩ wa Daily Nation. Kũrĩ andũ maroigire atĩrĩrĩ mũno makĩria kũrĩa bunge ya bũrũri, riboti ĩyo ya BBC ndĩnoka kahinda rĩagĩrĩire na atĩ nĩ ĩrarurumũkia ironda itarahonete. But you see, ona tũrauga atĩrĩrĩ, IPOA yenyewe ĩrĩa yaheirwo wĩra ũcio rĩ, ndĩrĩ yaũruta nĩgetha kĩhoto kĩa andũ acio, tondũ gũtirĩ mũciari ndangĩriganĩrwo mwana wake nĩ oragirwo. Nĩ ma. Ndiũĩ kuga atĩa haha. Ndakorwo ndakwĩra atĩrĩrĩ, thikũ ici ateti aitũ na atongoria aitũ nĩ macokete kwaria matekũhũthĩra kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra. Na tondũ nĩ marenda gũkenia mũndũ ũmwe rĩ, makariganĩrwo atĩrĩrĩ, ciugo ici cia mararia rĩ, nĩ igacoka ciũke kũmarĩa. Na andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũririkana, tiga tu kwaria ũkenie mũndũ ũmwe. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, ũmenye atĩ ona we mwana waku no ekore e hatĩka-inĩ ta ĩyo. No ũngĩciria atĩ Justin Muturi e Attorney General, mwanake wake ti mwana arĩ na mĩaka 50, atĩ mwanake no akorwo akĩnyitwo nĩ borithi na atinde agĩthiũrũrũka akĩhũra thimũ nginya agetwara State House ũtukũ gũthiĩ kuuga ũi ndagũthaitha, mere mandekererie mwana. Mũtikanae kũriganĩrwo na mũrĩ atongoria, ona inyuĩ no mwĩkore hatĩka-inĩ ĩrĩkũ. Na nĩ wega na twakorwo twamera atĩrĩrĩ, andũ magĩe na ũgĩ makĩaria, na nĩ wega kũmaririkania. Nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa Daily Nation nĩ tondũ anake megwĩtĩrwo wĩra mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua, na anake marakinya na gũkinya na gũkũ taũni kwanza nginya kũrĩa KICC. Na ndeto icio iratuĩka ciarĩ o cia gũkenia maitho. Thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka namba ĩmwe harĩa rũgongo ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo CS Alfred Mutua nĩ wa kũrĩa Kwalĩba na nĩ ũmwe wa andũ arĩa makuruhanĩtio na gũkorwo magĩtwarithia andũ karũgendo ga tũhũ mũtheri. CS Mutua is Qatar Mahũrithirie andũ maĩ na ndĩrĩ. Kũhũrithia andũ maĩ na ndĩrĩ. Nĩ tondũ last year nĩ ũkũririkana kũrĩ anake metirwo mawĩra atĩa Qatar na kĩ na kĩ nginya Merwo megũthiĩ gũtuĩka borithi. Oi Ngai wa igũrũ. Na makerwo o mũndũ nĩ arĩhe 260,000. 260. Rĩu andũ mathire magĩkomba, arĩa marĩ na mburoti makĩendia, arĩa marĩ na ng'ombe makĩendia. Makinyire Qatar thutha wa wiki igĩrĩ magĩikio nja. Makĩrwo mũndũ acoke kũrĩa oimĩte. Na mbia ciao cikĩnyua maĩ. Na rĩu rĩ, nĩũĩ thirikari ĩno itũ rĩ, ona tondũ tũkĩragwo nĩ tũra inject rĩ, nĩ tuge nĩ muoya andũ 1,000. O mũndũ nĩ aruta 260,000. Icio nĩ mbeca itarĩ itarĩ. Na ici nĩ mbia cirathiĩ kwa agent. Na agent ũyũ arehetwo nĩ minister wa thirikari. Mau nĩ magana ma mamirioni cirarĩo nĩ mũndũ ũguo akĩmenyaga biũ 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 andũ aya nĩ kũmahenia aramahenia. Na agerete njĩra ya thirikari akĩmeraga nĩ thirikari ĩtũrehete. Mũgacoka mũgatwarwo bũrũri wene. Mũgathiĩ mũkaho macigĩra. Na thutha wa wiki igĩrĩ mũgacokio. Ndũrĩ kĩndũ, ndũrĩ wĩra wona, na mbia ciaku ndũracokerio. Ũngĩnjũria wega rĩ, nĩ kũrĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo me njera. Ona tũgĩchambuaga ngathĩti ici. You know, tabaka tabaka no mũthĩ nĩ kwega niĩ ndirarakara Ngai nĩahete grace ya gwa kũrakara. Tondũ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua. Yani thirikari ĩgatunya andũ ayo. Because gũkũ nĩ kũrombo. Gũkũ nĩ gũtu no ũici wa kĩahinya. No ũraiya mũthĩni. Ũraiya mũthĩni tondũ ũraigua atĩrĩrĩ andũ mathiĩ mendia mbũri, mũndũ era nyina atĩrĩrĩ mami, ma endia ng'ombe ĩno. Na rĩngĩ no yo yuma mũciĩ. Thutha wa mwaka. Thutha wa mwaka agakũgũrĩra igĩrĩ. Angĩ magacuria nginya taitũ. Tondũ rĩu rĩ kamũgũnda kau mena ko rĩ gũtirĩ ona ĩ nĩwamenya Mbũgua no ethe 10,000 Ngai ũciage nginya 10 tu. Tiga 10 ona 5. Ona 5 ona 1. Wĩ hatĩka-inĩ. Rĩu rĩ nĩ wetio 205 6 ũkwaga gũcuria taitũ nĩkĩ? Nĩ ũgwĩtia, nĩ ũgũcuria. Na menya rĩu ũrauga atĩrĩrĩ, haha gwathiĩ ũrĩa tũrerwo nĩ gũgũthiĩ rĩ, na wĩna mwĩhoko tondũ nĩ thirikari ĩragĩkwĩra ũguo rĩ, nginya nĩ ũratwarwo National House ũkaheo passport rĩ, na ũgatwarwo kwa visa ũkahũrĩrwo mũhũri wa Qatar rĩ. Ũkwaga gwĩtĩkia nĩkĩ? Na mũkaingĩrio ndege. No kaingĩrio ndege. Mwakinya kũrĩa thirikari ĩkaiga tũtimũĩ, tũtiroretwo nĩ mũroka, tũtirabatara borithi. Ambai mũikare haha thero. Cira wanyu twaũtua thutha wa wiki igĩrĩ rĩ, nĩtũkũmũcokia kwanyu. Gũkũ cira woyaga mĩaka 5. Kũu cira ũracirwo na wiki ici. Wiki igĩrĩ ũgathira, andũ magacokia na mũciĩ. Rĩu rĩ, andũ rũme kwĩitha marehitha. Tondũ watigire woya rũni, watigire wendia. Ũgũgĩka atĩa? Na nĩwacokio. Ona andũ mekuona ta ũyũ wa maheni. Ĩĩ makuona ta ũyũ wa maheni. Na we tiwe wĩna thĩna. You know, tarĩu rĩ, ndiũĩ kana state agencies ndiũĩ kana nĩciagĩrĩirwo gwĩkĩra nũ nĩ andũ me thirikari-inĩ tondũ nĩ kuonania automatically Alfred Mutua with other people in the government mena agencies ciao. Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona tũgĩthuthuria ngathĩti ici rĩ, he andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo njera. Hũra mathabu maya, 260,000. Nĩ tuge nĩ gwathiĩ andũ 1,000. 260,000 times 1,000. Icio nĩ mbia nyingĩ mũno mũno mũno. Kũngĩtuĩka atĩ cirathiĩ mũhuko wa agent ũmwe na ndanahingia kĩrĩkanĩro na hatirĩ mũndũ ũramwĩra tondũ ndũnahingia kĩrĩkanĩro cokeria ciana ici mbia, kana okorwo nĩ ũguo rĩ, twarwo kamĩtĩ. Andũ mekwaga gũtũra marĩ atunyani nĩkĩ? Na hatirĩ ũtiganu wa story ĩno ĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ya andũ gũtunywo mbia ciao na andũ aya me Narok maratunywo mĩgũnda yao. Kĩrĩa maratunywo nĩ tofauti no kwĩna ũtunyani ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa thirikari. In a very big way. Na gũtiagĩrĩire ũguo ona hanini ona hanini. Rĩu rĩ, ithuĩ hinya witũ Mbũgua rĩ, ndwagĩkinya hau. No ndũĩ kwĩragwo ĩthũire mũmĩanĩrĩri. Wĩra witũ nĩ kũmĩanĩrĩra. Nĩgetha andũ magĩtua matua rĩ, makaririkana na Kĩhumo na Mbũgua nĩ maigĩte. Niĩ reke ngwĩre, ndĩrakenaga haha mũthenya ũngĩ tondũ rĩu rĩ, okay, maũndũ ma ciana nĩ magĩcenjetie. No wega kũmera, No nĩ maririkanaga ũrĩa ndameraga. Ona gwathũka atĩa nĩ maririkanaga ũrĩa ndameraga. Na rĩu kaba kwaria mũndũ ena kĩhoto tondũ tuga atĩrĩrĩ, niĩ njĩraga andũ niĩ ndirĩaga kwa Ruto by the way. Na ndirĩaga kwa Raila, ona gwa Gachagua ndirĩaga. Niĩ kawĩra gaka ndagakorwo karũciũ. Ndwaheirwo cai hĩndĩ ĩyo warĩ kuo? Nĩ ndaheirwo cai no ona nditũraga kuo. Rĩu nona niĩ rĩu ici ndĩranyua wa kameme tondũ nĩkuo ndĩraruta wĩ. Koguo rĩ, niĩ nĩ njĩre tondũ o ũguo woiga nĩ atĩrĩrĩ, o toguo mũturi ekorire agĩetha mũriũ, ona niĩ no njũke kũhaka maguta haha rũciũ ndĩkore. Nĩma, Koguo nĩma. kaba warie kĩhoto, kĩhoto gĩgakũrũĩrĩra. Ĩĩ, nĩma. Ta mere kaũndũ. Ĩĩ, nĩ twaria maũndũ maingĩ. Rũciũ nĩ mũthenya wa aruti a wĩra. Andũ nĩ maruta wĩra na kĩo tondũ kwĩragwo mwana wĩ kĩo Ndagamuthambia. Ĩĩ, Na mwana ũrĩ mũreri ĩĩ. ndarĩaga mai. Oh, really? Reke niĩ ndigĩre hau ha wĩ kĩo. Wĩkĩo ndagaga mũthambia. Ĩĩ. Na nĩ magĩtũririkane o ta ũguo twakiuga, kana nĩ magĩtũririkana. Ĩĩ, na rĩu ndiũĩ kana ndĩna ndagĩka ĩmwe. Ĩĩ, oya. Hena journalist ũretirwo mũthenya wa ira etagwo Kwach. Etagwo Kare Francis nĩ aretirwo mũthenya wa ira, araruta wĩra wa Standard. Ũmũthĩ twĩna memorial service ya my colleague etagwo Silas Apollo, kũrĩa ĩtagwo nyoaga kũigua JCM. Twĩna memorial ya my colleague thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Na industry itũ nĩ ĩkoretwo ĩna ĩkĩgera maũndũ maritũ. He journalist ũngĩ wĩtagwo Godo erĩga gũkua mũthenya wa ira. He ũngĩ wĩtagwo Stephen Ongalo arĩ wa Taifa Leo, andĩkaga ũhoro wa boxing, nake nĩ arakuire mũthenya wa iyo. Nĩ tũkoretwo twĩna mathĩna maingĩ mũno ta industry, na no wega andũ matũririkane na mahoya. Amwe ta ithuĩ nĩ tũrateire aciari. Mũtegi wa Nation nĩ arathikire ithe mũthenya ũngĩ. Koguo twĩna mathĩna maingĩ tũrathiĩ through. Andũ a makanitha nĩ matũririkane nĩgetha mathĩna maya me industry ĩno itũ rĩ mathiĩ manyihanyihĩte na Ngai atuonekanĩre. I agree. Nĩ twĩtie mahoya tondũ kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa bata mũno Nĩma. tũnengereria. Oya, thank you. Karibu. Tuonane kiumia gĩũkĩte kwa hinya wa nyene. Amen. Na ndona ũmũthĩ nĩ ũcangamũkĩte rĩu, no nĩ sis nĩ araruta wĩra mũtheru. Ndaigua maretwo njui. Ndũrĩ mothe.